Royal Media Services tondu ko nikuo fana buturi arutaga twina area MP wito wa guku Githunguri Honorable Gathoni wa Mucoba twina atongoria angi meguku mokire ni tondu wa uhoro ucio kiumbe iri uhoro ucio kiumbe mokire nigetha muigire kana mateithie muturi kugira baba wa uhoro no ni mukunyenda muno munyenda muno tondu ithuĩ for now Anglicans tikanitha ciothe ithuĩ Anglicans la ihidhathiragia mathiko-ini tutiaragia mathiko-ini ndobatu nitugutambura ni mokire koguo mweshimiwa na gitio andu aya ni aku umwere guoko guo ni njui program ciaku ni tight na heshimiwa ciothe othe muoere andu aya Ngai guoko undu riu uguo niguo ithuĩ turaikara ihinda riri uria bũrũri uhana turenda kuruta wĩra uria turehire na wĩra uria turehire na wakugira baba witũ uhoro no you are our brothers, you are our sisters, you are our moms muri atongoria itu na no nginya tuikaranie wega na inyuĩ na koguo mweshimiwa ikandu aya Ngai guko
microphone ndineyana microphone ndineyana ndio ndio kwa itabutu wako na itabutu wako na maitia wana na bono no tutirathi ugo please mheshimiwa please na gitio giothe please muhunjia na gitio giothe ni ngutiite muno na kanitha no tongoretie managu na no uhitirie muno tore wahitiria ungigeria kugiria heane condolences family no ya Muturi wa Muiru tondu Muturi wa Muiru is not only a broadcaster, he is my brother. Aria mego kuma Royal Media Services, with all due respect, ni muwe ndari boss ya Muturi wa Muiru, ni muwe no uhitiria muno muhunjia no uhitiria muno kumheshimiwa no wega rodo kama semani waku ugo tiko tungeka no choose that way yana mashaka maku mheshimiwa na njira nguhe muno na ndeka asante sana mutikihoria muhunjia karuhito ni ahonoka goko ni githunguri na ni mujumbe wa githunguri na guthurwo na kura na goko muri gwetagwo ikino na riri ni riko rirugagira ciana 30,000 irio o muthenya courtesy of the leadership of this area. Ndoka guku ndinyihitie muno ndita mujumbe wa itura riri gucakaya na andu akwa aikino arata a family no ya Moses Muiru makiria muno the small house of Muturi wa Muiru tondu ni my small brother. I have worked with Muturi kuma mwaka wa 2003 riria twanjiriirie Inoro de boss ya Muturi nini ndatrainire Muturi gutangatha Wangari Benjamin we guko we muira and so must be here. It's very unfortunate that the politics of the day is taking even the sober issues taishi tugatuikaga ithuĩ twĩtatongoria tũtingĩhokerwo kamero tondu ni kuhurithania turahurithania andu na kuinsight andu, and it is very unfortunate. Mutungatiri ndi mutumia wa mundu na ndi wa kanitha na ni njui kuria huraga siasa na kuria itahuraga siasa. This is a somber event and I'm here because I mean it. I have come to bring my condolences, and therefore kukiria jaria mutungatiri is also not very fair. Yes, it's not very fair. And leaders are known by their actions and their impact. And some of us tunajijua. Ndiramenya ragiria jarie mutungatiri tondu ni owe ni njugaga ni one term na no one term na guthina mbere kuga ni one term. Tondu mundu ndangioraga ciana citu atirutage nyumba akoraga tugacoka tukerwo maisha iendelee kama kawaida. Ona mutungatiri we muciari na ni uri mwana na ndukienda mwana waku oragwo to cio roragirwo kana ni mujeruo kana ni muikamba ni mukenya ni gwendwo kwa kana tiguo. Yes, na ithuĩ campaign ĩrĩa tũreka ya kuga nĩ one time tũtireka twĩna guoya, tũreka tondũ ciĩko iria irekwo bũrũri ũyũ nĩ ikũgiria ciana ici citũ rika rĩrĩ rĩa Muturi magakinyia mĩaka ĩrĩa baba hurũka nayo mĩaka ĩyo mĩingĩ. So we must defend the constitution of this country and defend the human rights of this country. Kwa hivyo nakuja kusema pole sana Muturi we umererie ni urahetwo maituko maingi muno na baba wanyu mwina family yanyu nene ya ina hinya mwiyumiririe na rugendo ruru tuguthie na inyue tondu na inyue mwana tunyitirira. Ni ngatho ni kunjitikiria jarie na ni ngatho ni kunjitikiria na no ndathi na mbere na gwika campaign ya kuga ni one time. Asante sana. Thank you. No wega gukura na ati o de tole arasieka gatia ciaragirio you the church service na ko gwithwe biashara itu bono macio mothe onali mweshimiwa we know and we understand no o de tole arasieka gatia ciaragirio ino ni goko na ria kanitha-ini ni goko na ria kanitha-ini rimwe tutiendaga maundu macio ni undu wa itu dicitiganite no thengio macaka maku ni makinyu kuri andu ikinu
wana kuri family muthuri na andu anyu mwaigua macaka ma mheshimiwa na tugokigoca Ngai. Thank you no rwari ndacio yake ekai guko guko atongoria reke mwe guko ngamaya no mbona no makimuwe mamwe kiungo nigetha makiigua ati mukire acio ni atongoria itu ona ari ona atongoria ngi keja ndu mamuone wega ndi ati na ki no kameme ne ko gatarathie muno ni undu wa ndeto icio muraigua tondu no irehe maundu matari mega tathikite baba ari mai tia mana no togire muno gwika baba tondu murehire ndeto ingi citari njega but we recognize your presence na tugokigoca Ngai muno andu a Royal Media Services, all of you mwe guku mundu gutwa Jeff Kuria uka nigetha we introduce a team ya andu acio briefly.